Kwenda kumugaithia inyuothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muriega tugaithanie mwathani agocwo kumunyita ugeni thiini wa ibada ino ya kunyita mutungatiri na iria dini witu ugeni thiini wa parish ino na tuguthie gucukura kwa rucini tuhoe twi hamwe hindira mundu mwaganu atiga waganu wake uria ekite agacoka eka maundu maria magiriire na maria mothingu ni akahonokia muoyo wake naguo atume uture. Niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa na ũhĩtia wakwa ũnjikaraga mbere o hingo ciothe. Thana gũkirĩrwo ciumaga kwĩ Ngai Mwathani witũ nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũmũremete na nĩ tũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ tũgere njĩra cia watho wake ũrĩa atwathĩte naguo. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ tũmenyagĩrĩre mehia maitũ ona mawaganu maitũ tũmoimbũrage na tukanamagwĩkĩre kana tũmũhithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri iria ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iriheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩtumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ maria mega tũgwatĩte moimĩte moko make ona kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona ningĩ nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndakĩmũthaitha inyuothe mũrĩ gũkũ inyuothe muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Tũikare thĩ tumbũre twĩ hamwe. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgatũrura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ hinya nyamarĩku. Ngai kĩrĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa werire na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake etĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũkũbĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩtwa rĩaku rĩa mũrĩgocagwo. Amen. Mwathani witũ Yesu Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue no makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo. Ngai ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyirie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio. Ũcio ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga na ma, ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere na ma na atũhe Roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie. Ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, na nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe o mũndũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa tũhagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku na hinya ona kũgocwo
Mwathani tumoriro mucitu Ngai hiuha gutuhonokia Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe. Rekei tũine The Night, thaburi ya 95 twĩ hamwe. Tuikare thĩ tũthomerwo ithomo rĩa mbere.
Ithomo ritu tuguthie kuriona thiini wa Jona 3 kwambiriria kamuraini ka mbere nginya ka mwisho. Namba cia maguru-ini ni 1070. Jona 3 kwambiriria muraini wa mbere. Namba cia maguru-ini ni 1070. Rekei tuthome. Nayo ndumiriri ya Jehova igicoka igikinyira Jona ria keri, akirwo atiri, ukira uthie Nineve, itura riria inene, uri guthukire uri hunjirie uhoro wa uria ngukwira. Nake Jona agigiukira agithie Nineve kuringana na uhoro ucio wa Jehova. Na riri, itura riu ria Nineve riari inene muno ria kunina matuko 3 rigatuikanika. Nake Jona akiambiriria gutonya itura riu, agithie itena ria muthenya umwe, agikianirira akiuga atiri, no matuko 40 matigaire guku Nineve kuhanguranio. Nao andu acio a Nineve magigitikia Ngai, makianiririthia ati kugie hindi ya kwiima irio na kwihumba nguo cia makunia, kuma o uria munene wao othe kinya uria munyinyi wao othe. Nacio ndeto icio igikinyira muthamaki wakuo kuu Nineve, nake agiukira akiuma giti-ini kiu giake kia unene, na akiaura nguo yake ya unene, akihumba nguo ya ikunia, agigiikara thi muhu-ini. Ningi akianiririthia uhoro akihunjithia Nineve guothe iguru riake we muthamaki wa andu a gwake aria anene, akiuga atiri, menyai gukareka mundu o wothe kana nyamu gwata ruru rwa ng'ombe kana rwa mburi irume kindu, itikarĩithio kana inyuithio mai, tiga o kuhumbwo makunia, na andu mehumbe o nacio nyamu ihumbwo. Na gwikairwo Jehova na hinya. Eni mundu wothe ni agaruke atige mithiire yake iria miuru, ona maundu maria ma uhinya maria me moko-ini make. Nui kana Ngai ni angigaruruka ericuku atigane na marakara macio make mahiu uguo, tutige kuninwo. Nake Ngai akiona ciiko icio ciao ati ni cia mathengera mithiire yao miuru. Ningi Ngai agikiricuku agitiga uru uria oigite ekumeka na ndaigana kuika. Kiu nikio kiugo kia Ngai. Tuhe kwaya nigetha magoce Ngai na rwimbo rumwe nigatuthie na mbere. Omena uniform kirugame na iguru tuheo gukora simu kamuiria makihareirie. Turugame na iguru tuheo rwimbo. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga. Ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga, ndingĩhota gũgũcokeria.
Torio watu kutokoria na kulia igana rimwe. Jubilanti leo ni na tuwewe tekio tunina. Mwathani honokia andũ aku
Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Mwathani witũ twagũthaitha ũtũthikĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ ithuĩ ũtũmĩte twendage gũkũhoya tũgĩtũũrio na tũhorerio mogwati-inĩ mothe na haro-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũthiĩ na mbere na mahoya Ngai we kiugo gĩa thayũ na wendaga tũmaiguane. Nawe tũgĩkũmenya nĩwe ũgĩtũma tuone mũtagathĩra, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na nini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amũkũ aitũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathani nĩ witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nayo tũraga tene na tene, nayo tũtũũrĩte watũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene nĩ wa tũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai tũhoere mahoya ma kũhoera thirikari hamwe na kanitha. Ngai mwene hinya wothe, iwe ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe, nayo ciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, tũgũthaitha ũrore na tha ciaku President witũ William, ona arĩa matungataga nao deputy, ona magavana na makĩria gavana witũ wa Kiambu ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha hinya ũrĩa mahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, ona ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na makĩria thĩinĩ wa Kiambu witũ ya kaũntĩ witũ ya Kiambu, na ningĩ kanitha waku mũtheru makĩria thĩinĩ wa diocese ĩno itũ ya Mount Kenya South na province yothe, nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Tũhoere kanitha marĩa maroraga maroho mao, Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa mageganagia, tũgũthaithĩra bishop witũ makĩria mu bishop witũ Right Reverend Charles Muturi, atungatĩri aitũ Vicar General witũ atwĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ Very Reverend Canon Geoffrey, ona iria ndini tũraingĩria wĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na atungatĩri othe na Kristiano na marĩnĩri othe, ona hunjia, nĩgetha Mwathani ũmateithie na ũmahe roho waku mũtheru nĩ ũndũ, nĩgetha marorage marĩa ũmahete, ũmaikũrũkĩrie roho waku mũtheru nĩgetha magĩrĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie tũgũkũhoya ũmaitĩrĩrie inya rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku gĩtheru. Wĩtĩkĩre gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũteithanie na mũtũteithia Jesũ Kristo atĩo. Tũnyitanĩre ihoya rĩa John Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru, twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, nĩgetha andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrĩre Mwathani na ũtũhe ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda
muciĩ gũkinya hau nĩ tũkũria praise team metekere gũka tũtikere kũrũgama na igũrũ nĩgetha tũgoce Ngai nĩgetha tũcoke tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ. Tĩkĩrai kũrũgama nĩgetha tũgoce Ngai. Praise team. Hallelujah. Amen.
yuga kunogira nimuranyita githega na roka ku ogo no githega marehere ndo agatira mutungatiri wao ndatugaga iguru tuire rwimbo wakimocoro wega wakoreha mutungatiri thĩinĩ wa Parish rwimbo rwega na wandu wa githega okere mutungatiri pole pole.
aria welcome. Chimuno gwĩtwo kanitha wa Gathiga Gĩthĩga Chimuno nĩ tondũ mwarete wĩnyani nĩmũrorete mũkĩmũmenyerera na mwamũrehe Gathiga atarĩ na na mwamũrehe Amen. Kaya ora tumawe wanyu. Amen. Oya mwana. Ni mwanenge ane kuri Valens. Gathiga nigera tumwamu. Na tumwamu kadi wali tunayenga ide na ngai moyo na ngai moyo. Tugatete matura manyi muno na rĩu mareho kuma itũra rĩa Gĩthĩga nareho mareho na neno moko-inĩ ma Valens na Kristo parish ĩno ya Gathiga twamwamũkĩra nĩgetha tungate omĩrĩria arĩa matarĩ na hinya atungate arĩa marĩ itũra rĩrĩ na matũra marĩa marigainie nĩgetha batithanagie aharagie andũ a kũbatithio na kũigĩrwo moko aharagie andũ arĩa mekũhikania na arĩa mekũhika ona tũrutagĩre magongona mĩciĩ itũ marĩa thimo cia mĩciĩ itũ mĩgũnda na nyũmba iria twakaga cia gũikara na cia biacara ona nĩgetha andũ aitũ rĩrĩa mahurũka agatũthikĩra naguo wega na ũtugi wa Ngai ũgĩage na ũtũũranagie nake hamwe na Kristo a itũũra rĩrĩ na kanitha ũyũ wa St. Stephen's Eliakim Titus mũrũ wa Mwangi nĩtwakwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ ona Mũriũ ona Roho. Amen.
Tegelin na iheo citũ nĩgetha tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ. Thank you. Mogaidie inigera twajererie mutaratara. Twajererie na chachelas kwa mkoromoyo hapa. Then to be for development. Kwa hivyo mogaidie tu kutoka mwalimu Misheli. Mogaidie. Kutoka mwalimu ini hara mtu
Murahinyo Shen, Mudekumaidia. Church Elders, Tojil Church Elders, Mukana Idi Muito Ketiogo, Ketiogo.
handå-inä ha Mothers Union ithuä nä tå kenete må no nä må tungatä witå our mom and dad na nä tå koretwo nake na tå kaigua wega na koguo kamĩtĩ ya Mothers Union mũkĩre na ihenya muoka nĩgetha tũneane kĩheo gitũ na senior citizen mena kĩheo kĩao moke thutha wa senior citizen atumia arĩa mena matega a Mothers Union marũmĩrĩre kamĩtĩ tafadhali mũngĩrĩ haha nĩgetha tũgeragie gwĩkanga na ihenya na inyuĩ atumia ithuothe tũkĩrũmĩrĩra thutha na iheo citũ na Ngai no ekũmwĩka wega. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa ewa magega manene, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa ewa magegania. Dinari committee, dinari othe, na bahasa, senior citizen mũkĩrĩ haha, na arĩa mena matega no moke makairie senior moke, arĩa mena matega no marehe, arĩa mena matega ciondo. Karibuni, karibuni, ithuĩ tũrĩ andũ akenu, twĩna baba ũratũrĩithia wega, ngoro citũ nĩ ciguĩte wega. Seniors, matega na atumia aya angĩ mwĩharĩrie tũke tũtungatĩre mũtungatĩri witũ ĩrĩa Titus. Mũthenya ta ũyũ wawonire kũ, mũthenya ta ũyũ wawonire kũ, Ngai nĩ mwega, nyatũma tũwone, Ngai nĩ mwega, nyatũma Mutungatĩri karibunire kũ, mutungatĩri ta ũyũ wawonire kũ, Ngai nĩ mwega, nyatũma tũwone, Ngai nĩ mwega, nyatũma tũwone. Gĩkeno kĩingĩ twĩnakĩo mũthĩ, gĩkeno kĩingĩ twĩnakĩo mũthĩ, Ngai nĩ mwega, nyatũma tũkĩone, Ngai nĩ mwega, nyatũma tũkĩone. Mũthenya ũyũ nĩ mũnene, nĩonana mande gũkũ, mũthenya ũyũ nĩ mũnene, mũthenya ũyũ nĩ mũnene, ongire matingĩtĩra mũthenya ũyũ nĩ mũnene, tũke twamũkĩre mũtungatĩri mũthenya ũyũ nĩ mũnene, tũthiĩ na mbere hanini mũthenya ũyũ nĩ mũnene, tũcoke thutha hanini mũthenya ũyũ nĩ mũnene, tũkwenda mwena hanini mũthenya ũyũ nĩ mũnene, hanini mũthenya ũyũ nĩ mũkĩonana mambe gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene, mũkĩonana mambe gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene, oke tũtungatĩre mũthenya ũyũ nĩ mũnene, tũthiĩ na mbere hanini mũthenya ũyũ nĩ mũnene, tũcoke thutha hanini mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Ire nĩ twakwa
Bwana asifiwe. Iwe tukawasiana sio katika. Bwana asifiwe. Na tukira tumarosi. Mukari tumo injo tuyarathime already. Tumura ni mutwikire wega ni your support. Na riu no tuoka nigetha to welcome our mutungatiri. Ni tumwendete tondu ona madamu mutungatiri ni mwalimu wetu. Tumpigie makofi. Hawa ni watu wetu ndio tunasemanga. Karibuni sana tena na tena. May God bless you. Na tulio hau ni undu wa matha twina kiheo kia dinari ya Gathega Children Department to tutikwenda gutira tugicoka haha. Nikio giki nikiamukira na ngatho nyingi muno. May God bless you. Ma'am. Twana toto twendete mukuri Nengowe mwema nage manage make magadera tajata Bwana asifiwe. Na ndio tukwaya tukurega kuna mutungatiri witu karibu sana thini wa Gathega Parish na Gathega Dinari. Kiguo tugikena ni tondu waku area din ni tondu haria turutite na haria tukinyitie tondu wa Ngai. Na turamenya ati tondu wa Ngai ni gutwara haraihu twateithania maundu-ini ni tukuhoya Ngai ati ni gutwika wega. Koguo tukina kiheo gia guku Gathega Parish na ngina kiheo gia Gathega Dinari kwaya mukiamukire na ngatho na andu akwa moke maikiriri. Oria Ngai wekaga aria othe makwĩhokete na marĩngũra magegania na tha ciaku thengio Ngai na manĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga aria othe makwĩhokete na marĩngũra magegania na tha ciaku thengio Ngai oro tũgĩra na nĩ mũrwaru thengio Ngai oro tũgĩra aya ũkĩmacoka thengio Ngai oro tũgĩra ndũkĩra ngatho ciakwa Ngai oro tũgĩra na niĩ nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete na mahingũra magegania na tha ciaku thengio Ngai oro tũgĩra. Thank you. Mamwĩhokete ngũra magegania na tha ciaku. That is an indication that you are doing a very good job here. Wĩna ũkũrũ mwega. Haya, dinner level. Kama ni mukite dinari.
Achirikonari Moka. Sawa. Mothers ni moka inyuothe. Sawa. Kayo ni mokire inyuothe. Children moka ginya dinari. Kwaya moka ciothe. Haya. Githiga ni mugukaga kana mundu muguturehagira. Mutigioke. Thank you. Andå acio othe rohe twina parish ya Kagwe parish na Keno. Thank you, Mono. Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Mwire Kairo are muruto wakwa Sunday school. Eone Keno na oreu. One waga thega.
Ke one kino. Jehova noire. Iraga gaita maidori. Narono kyoakai. Leire mera vega. Thank you, Muno Keno. Thank you so very much, Keno. Thank you, Keno. Thank you to Kaito Hore, Keno. Nakaguero he. Aya, ageni agi, tiga aria me moketa na gavana, mugeni ugi utagaithetie area dean. Itekira goka. Mugeni ugi, tuna Canon Njoroge, na Canon the Vicar General. Hey. Tuna Treasurer wa Cathedral. Thank you. Thank you, Susan. Again, you can take care of Igoka. They go with her. They go with her. Metahato, Ramona, Metahato. They don't Pedro Kaya Meko. They take care of Igoka.